Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Hosea 6 kamwari kemwe nginya ga 6. Ũkai tũcokerere Mwathani, nĩatũgurarĩtie no nĩma nĩegũtũhonia, nĩatũtihangĩtie no nĩegũtuoha nguraro ciitũ. Thutha wa mĩthenya 2 kana 3 nĩegũtwarahũra na ithuĩ tũtũranie nake. Kĩrekei tũgerie kũmenya Mwathani, we-rĩ, nĩegũũka kũrĩ ithuĩ, egũũka o ta ũrĩa riũa rĩrathaga, o na ta ũrĩa mbura ĩrĩa nini ĩkagĩra thĩ maĩ. Mwathani aroria atĩrĩ, Ngũgĩĩka atĩa nawe Isiraeli, o nawe Juda? Wendo ũrĩa mũnyendete naguo ũthiraga na ihenya o ta kĩbii kĩa rũcinĩ, kana ime rĩrĩa rĩthiraga gwakĩa. Nĩkĩo ndĩmũtũmĩire anabii akwa marĩ na ndũmĩrĩri ciakwa cia ciira na cia kũmwananga. Ũrĩa wothe ngwenda kuuma kũrĩ inyuĩ nĩ ũũ, Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma mahiũ manyu. Nĩ kaba andũ akwa maamenye gũkĩra kũndutĩra magongona ma njino. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Njiguĩra tha Ngai nĩ ũndũ nĩ ũnyendete, tharia mehia makwa nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ. Thambia mahĩtia makwa mothe na ũũtherie mehia makwa. Icokia, Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Nĩ gũkorũo wee ndũrenda mahaki, amu nĩingĩakũrutĩra, na ndũngĩkenio nĩ magongona ma njino. Igongona rĩakwa harĩ wee Ngai nĩ roho mũhehenjeku, ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia, wee Ngai ndũngĩmĩrega. Icokia, Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Ngai ũroeka Zayuni wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku, aka rĩngĩ thingo cia Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo nĩũrĩkenagio nĩ magongona marĩa magĩrĩire na magongona maitũ ma njino. Icokia, Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Rwĩmbo rwa Injiri. Thikĩrĩriai ũrĩa aroiga ũmũthĩ, mũtikomie ngoro cianyu. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 18 9 nginya 14. Ningĩ Yesu akĩra andũ arĩa metuaga atĩ nĩ athingu na makamenereria andũ arĩa angĩ othe ngerekano ĩno. Hĩndĩ ĩmwe andũ erĩ nĩ mambatire hekarũ-inĩ kũhoya, ũmwe aarĩ Mũfarisai na ũrĩa ũngĩ aarĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti. Nake Mũfarisai ũcio akĩrũgama handũ e wiki akĩhoya atĩrĩ, Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ndirĩ mũkoroku, ndihenanagia na nditharagia ta ũrĩa andũ arĩa angĩ othe mekaga. Nĩ ndagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ ndihana ta mwĩtia wa mbeca cia igoti ũrĩa wĩ harĩa. Ndĩhingaga maita merĩ o kiumia, na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa kĩrĩa gĩothe ndathũkũma. No mwĩtia wa mbeca cia igoti arũgamĩte o haraya na ndangĩahotire o na kũroria maitho make na igũrũ, no kũinamĩrĩra ainamĩrĩire akĩhoya atĩrĩ, Ngai, njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Ngũmwĩra atĩ, mwĩtia ũcio wa mbeca cia igoti nĩainũkire mũciĩ aiguithanĩtio na Ngai gũkĩra Mũfarisai. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũrĩa wĩnenehagia nĩakanyihio, na ũrĩa wĩnyihagia nĩakanenehio. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Wanaigua atĩ mwĩĩri eĩtaga nyoko, na nĩguo Mũfarisai ũcio twaigua ũhoro wake ahanaga. Eciragia nĩ mwagĩrĩru mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega ekaga kana marĩa moru atekaga. Akĩriganĩrwo atĩ Ngai aroraga ngoro, na Ngai arorire akĩona mwĩtĩo wa Mũfarisai na akĩona wĩnyihia wa mwĩtia wa mbeca cia igoti. Mũfarisai arĩ na wendo ũcio twaigua ũhanaime kana kĩbii kĩa rũcinĩ ũrĩa ũthiraga o rĩo. Akiumanirie na kũinũka na mwĩtĩo wake, nake mwĩtia wa mbeca cia igoti akiuma hau aiguithanĩtio na Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, unairu ũhoe atĩrĩ, Ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.